Aleluya, que nada, yo le doy media guacu, modelo ya, la turu de vero ile, le chorete ha, no le tuare moto ile, no kinyo shekwa, shikite ke ya kwa, dai mo shapo, wero tasha pisho kafu, ya wa, bengai ke iko ile, ave to aku, pero ai tine wate, ke tuela, matuma kwa maleko ira, ya kuide pa, pero ale ya gorweno, kita ya bele, pero mia na poco, wale ni la le yere tu ni ira imo, le na, yo ya ven mi ego aku, ave yo ya, da tu le vero, le tuete, no entro al modo coi, no io se può,
twandikira uguo tukaina hanini tukoeirwo tia uguo ciko waitu riu hau rugamite we ndukaume hau riu rugame oha ukahaza inabu ukahaha mundu gwitwo Estang'ang'a airira magimba kuingira thaa ici haya aire cio nĩ mamba kũingĩra nĩo ndĩamba gwĩta nĩgetha ndĩra gũthiĩ ikathi tharotharo ũguo tũkaina gũtirĩ mũini ũyuma gũkũ atainĩte no nginya mũine inyuo no nginya mũine inyuothe Zainabu ngĩrĩ haha haya ndĩra kwamba kũrora nĩ mũini ũrĩkũ ũcio ũngĩingĩra thaa ici tondũ nĩgetha ndĩkanĩra aini piũ haya reke nyambe njoe ici tondũ haha hena indo nyingĩ mũno maiki wĩngĩ athikũ haya kwa ihinda rĩrĩ na tondũ mũndũ gwĩtwo Waruinũ nĩ mũtũme ngwenda tũgeithie atwĩre nũ mũtũmire na aheane indo ciake tiguo kĩa Waruinũ. Mwathani aroco. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thengiũ mũno. Ũtũmĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jane Mũthoni na nĩ andũ mariboti ya eci na Jane akoretwo ena mũrigo wa eci mũno tukiaranĩria WhatsApp. Jane harĩa ũrĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũranjĩndorera ũndũ gũcokeria ngatho tondũ wa gũkorwo na mũrigo wa eci na nĩ andũmĩire ciringi 5,000 na niĩ nĩ ngongerera Jane tondũ mũrata wakwa ciringi 1,000. Yes. Njoke njuge atĩ mũthenya wa Sunday ya mweri 13 next month tugakorwo na igongona gũkũ harĩa Arena Hall. Igongona rĩakwa nĩ 14 ni Saturday. Wewe ndio waiga 13 ndio ndĩrakĩria 14th April. Tugakorwo na igongona inene mũno rĩa kũlaunch CWC event. Asante. Ya gũbanga magongona. Itibanga magongona wega. Yes. Ndio mũtikanjũkĩra. Mũgoka tene na nĩgetha tũrathimwo hamwe. Asante. Thank you mũno Jane. Harĩa ũrĩ, may God bless you and God do you good. Na ũgeithie mũno andũ a kũrĩa diaspora. Yes. Na mweri 14 mweri wena nĩ tũgoka tũkũnyitĩrĩre ĩkĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Mamu Asko haya ũyũ etagwo Mamu Asko nake nĩ mũtũme kuma US egũtũgeithia na atwĩre nũ mũtũmĩte twĩga ũguo nĩgetha ũrĩa mũtũmĩte rĩ nĩ aramwĩrore nake mũrega Mwathani aroco ndagwo Lesa Charles na National Blessing ndũmĩtwo nĩ madamu wĩtagwo eci kuma Dallas USA nĩ mũrata wakwa na agĩta eci arĩ mũgeni wake wa gĩtĩo na nĩ andũmire na 10,000. Wow. Na ciakuongerera cigana? Kuongerera cia cikũngiri. Sawa. Kwa hiyo tutumira ciringi 11,000. Haya, namba ni 0725 839 200. Siaku ni ciakinya hii. Haya 0725 839 200 ndio turekera